gĩthurano ũndũ ũrĩa ugĩte nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩngĩthoga thayũ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria tugukorwo tukirora mangi maingi na tugicokereria. President Uhuru wa Kenyatta na murunawe Samia Suluhu kuigura barabara njerũ ya kuma Arusha guthii Voi. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Kuga nĩ wega. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria na ndoka kwĩra andũ a Ruiru Town nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthura ta MCA wao. Na njuge twĩranĩte atĩ nĩ mwahe wĩra wa kũmwakĩra thoko na nĩ twakĩte na thibitarĩ njerũ na nĩ twĩkĩrĩte rami Ruiru Town, ngari ya kũhoria mwaki, bursaries na bara cia maram, na thaa ici ngwenda gũthiĩ kũrũgama gwitũ kũrĩa njiarĩirwo Gatũndũ North nĩgetha onakuo tũtware maendeleo. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga, mama wetu, tondu ni okite gutucenjeria ithuĩ atumia tũrarugaga na ngũ njiko tũngĩ tũretwo tũkoko na rĩu atũreheire meko nĩcio tũraruga nacio tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ egwĩka mangĩ maingĩ na Ngai wa muoyo amũrathime tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakũhoya ũnyite mbaru mweri 9 wa kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungata. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. YPMO, nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kagombe. Kagombe. MP wito. Kagombe. Wi mwega mwikari wa Gatũndũ ya Mũhuro. Njĩtagwo Kagombe, mũhũranĩri gĩturwa kĩa MP Gatũndũ South na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ William Ruto. Nĩ ndĩrakũhoya mweri 9 ũkeyumĩria rũcinĩ tene ũhe kura yaku ũndume mbunge tũthiĩ tũgacĩrithie gĩthomo na njĩra ya gũthondeka macukuru maitũ, twethere anake na airĩtu aitũ mawĩra na mũno makĩria tũthondeke mawatho marĩa megũteithia kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. MP wito. Nĩ ũrenda kwamũkĩra title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mũigana wa an 8th acre Kodo Prime kũrĩa Kilimambogo Phase 5. Sie kũndũ kwega gũthiu na mbere. Kwĩna cukuru, mathibitarĩ, maĩ na thitima na nĩ ndagĩka 30 kuma Thika Town wĩna ngari. Thogora nĩ 315 wagũra cash kana 330 wagũra na installments gwa kahinda ka mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Site visit nĩ o mũthenya tiga mũthenya wa kiumia. Kwa ũhoro makĩria tũma SMS kiugo plot kũrĩ 23959 kana ũmahũrĩre thimũ namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu, nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini, nyumbani ni ujuzi wetu, nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Imara Land Investments Limited ahotani a ngerenwa ya Best Land Selling Company riu nĩ matumũrĩte Barisi City Phase 5 gated community ĩrĩ Joska, 45 minutes drive kuma Nairobi CBD, 6 kilometers off Kagudo Road, na ĩ hakuhĩ Eastern Bypass ĩrĩa yumĩte Last Village ĩgereire Kĩrĩma Mbogo ĩkoimĩrĩra Garissa Road. Kwĩna maĩ na thitima na no wake na ũikare immediately. 50 by 100 ĩroimaga 470, no rĩu mena offer ya 435,000 ũkaigĩrĩra 100,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ nĩ magakorwo makĩheana titles cia Joska na Nyukie, Matu na Rumuruti. Macererega Kido House Ruiru, thimũ nĩ 0717 444 333. O rĩngĩ nĩ twacokererio nĩ mĩtambo ya Inooro TV. Mũtongoria wa Roots Party Professor George Wajackoyah ũrĩa nĩ ũmwe wa ahũranĩri ana a gĩturwa gĩa president atwarĩte kambĩini ciake mwena wa Garissa kũrĩa erĩire aikari a kaunti cia Mandera, Wajir na Garissa atĩ angĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtigĩtie mĩthenya 17 nĩakamahũthĩria mĩtaratara ya kũheo ibandĩ cia bũrũri. Oho Wajackoyah augĩte na mũbango wa gũkarehe wathi mwerũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri na akambĩrĩria na kuongerera mĩcara ya maobithaa a borithi. Watoto ambao wamezaliwa na wazazi wa Kisomali wako na haki, wako na haki ya kupata birth certificate, wako na haki ya kupata kitambulisho kama wengine, wako na haki ya kupata pasipoti kama wengine. Saa hizi ukiwa unatoka pande hii wanasema waria, ukiapply kitambulisho unaambiwa lete baba yako, lete nyanya mama yako, lete nyanya yako, lete nyanya nyanya yako, lete nyanya ule nyanya yako. Unaona mtu siku hizi ako na zero pay slip, ndio unaona askari wanajiua. Hakuna mtu anataka kufanya namna hiyo. Kwa serikali yangu askari polisi, manake tutakuwa tumekubaliana hakuna kushika mtu ya bangi, manake yuko na sheria. Askari wote, askari wote, askari ya Kenya Police, nitafanya vile ile ilifanywa Zambia. Sato ambaye alikuwa sergeant ya polisi alipokuwa president ya Zambia, Zambia polisi wanang'ara kila mahali. Mimi askari watang'ara kushinda hata hii gari. President Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa Tanzania Samia Suluhu nĩ mahingũrĩte barabara nene ĩrĩa ĩranyitithania mabũrũri maya merĩ kuma Arusha gũthiĩ Holili kũgerera Taveta nginyagia Voi. Mahingũrĩte barabara ĩno kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a mabũrũri rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ta ũrĩa mwandĩki witũ Winnie Kimani aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro kĩrĩa kĩgucĩrĩria njumbe makĩria 300 mwena wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ya ufunguzi wa barabara yetu ya kimataifa ya Arusha Holili Taveta Voi awamu ya kwanza iliyojengwa pamoja na barabara ya mchepuo ya jiji la Arusha yenye urefu wa kilomita 42.4 na zote ziko vizuri kwa kiwango cha lami. Gatoro ka mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ ũrugũria wa barabara nene ya kilomita 22.4 ĩrĩa ĩkũnyitithania bũrũri wa Tanzania na Kenya o kuma Arusha gũthiĩ Holili gũtuĩkanĩria Taveta o nginyagia Voi. Itasaidia biashara zetu ziweze kuimarika, usafirishaji sasa wa mizigo utakuwa rahisi, nyanya, mboga, mahindi na bidhaa tofauti tofauti zitakuwa sasa zatembea na zinaingia soko kule kwetu Nairobi kwa njia ya rahisi. Barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũrurumũra na kũgacĩrithia wonjoria mabũrũri-inĩ maya merĩ o hamwe na kwagĩrithia ũrũmwe wa aikari. Faida za barabara hii ni kwamba itakuza uchumi kupitia kazi zetu mbalimbali tunazofanya pamoja na kazi zile za utalii. Arusha oye! Utalii oye! Itatusaidia kupanua huu mji, itasaidia kupunguza msongamano wa magari, lakini pia barabara hii yaendelea kutuunganisha kama nchi za Afrika Mashariki. Aikari kuria barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie morĩtio kũmĩmenyerera amu tabarĩra ta ĩno ya ũthii wa na mbere nĩguo mũnyiginyigi wa ũkũria wa matũũra. Infrastructure ndio msingi wa maendeleo yote. Tukiwa kwanza na amani na wananchi wetu wanaishi kwa amani. Ya pili ni miradi kama hii ya kusaidia wananchi kusafiri, kupeleka mizigo yao na kujumuika na wenzao wa nchi jirani kwa njia ya rahisi. Kwamba miradi hii ina gharama kubwa, mapesa kama yaliyotajwa hapa, na kwa hivyo wote kwa pamoja tushirikiane kutunza miundombinu hii. Kumeanza kujitokeza vitendo viovu vya kuharibu miundombinu yetu. Na kuona yakĩtwo rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru ta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩatũgĩrĩtio nĩ ũtongoria wake ũrĩa ũgemetio nĩ tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere iria ambĩkĩte, akĩrĩrwo wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere harĩa aratigĩrĩire. Lakini tumejumuika kufungua mradi huu ambao sisi na wewe na Kenya tulikaa na kufikiria pamoja na jumuiya yetu jinsi ya kukamilisha mradi huu. Nataka nikuahidi kwamba awamu ya pili ya mradi huu nitasimamia na tutajenga kama tulivyokubaliana. Uhuru arĩkĩtie itĩna rĩake gũkũ mũrunawe wa Burundi Evariste Ndayishimiye nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo kuoyerera. Na niseme ya kwamba kazi bado itaendelea na Mungu aendelee kuibariki Afrika Mashariki na viongozi wake na wananchi wake. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩa 22 na nĩkĩo kĩa mbere atongoria ya gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa igũtha rĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ taũni ya Kitengela nĩ yambatĩrĩtio ikĩro na gũtuo mũthubarĩ na ũguo motungata marĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩraheana ahũri biacara na aikari magĩtanywo kwambatĩrio ikĩro. Ũtambia wa maĩ, gũthondekwo kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko na kũgacĩrithio kwa motungata ma ũkui na ũkinyanĩria magĩtanywo kwagĩrithio. Charles Gĩkunga wa Kariũki ena ũhoro makĩria. Taũni ya Kitengela nĩ yambatĩrĩtio ikĩro na gũtuo mũthubarĩ, ũguo ahũri biacara na aikari a gũkũ nĩ matanyĩte kuona mogarũrũku ma motungata marĩa maramũkagĩra rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado. Kũringana na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, kwambatĩrio gwa taũni ici gĩkĩro-inĩ gĩkĩ nĩ ũmwe wa ciĩranĩro cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja cia gũkinyanĩria na gũtwarĩra mũingĩ motungata hakuhĩ nao. You are the face of this country. Hapa Kitengela, sura ya Kenya iko hapa. Mimi nauliza Governor Lenku, Mungu akusaidie. The first important thing, mimi siridhiki kwamba tutaweka dual carriage ipitie hapa katikati ya Kitengela. Maana yake ni maduka mengine yatabomolewa. Wacha tufanye bypass. Si namna hiyo? Ipita hapa bypass, Kitengela izidi kukua. Leo wapendwa, kuwepo kwa municipality ni kumaanisha kwamba washikadau wa serikali kuu, shirika za kimataifa watakuja hapa kutusaidia kulete maendeleo kama maji, sewerage systems, mambo ya mahospitali na mambo mengine ambayo itasaidia wananchi wa sehemu hizo kukaa kwa njia ya kisasa. Na kwa hivyo tukifanya hafla hii ni hatua kubwa tumepiga kama watu wa Kajiado na watu wa Kitengela. Hakiri ũguo Kalonzo Musyoka ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ ateti arĩa megiritanagia na ngwatanĩro ya Azimio akĩũria mũikarĩri gĩtĩ wa komisheni ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati gũkũrĩra maitho meharĩrĩria ma ithurano na kweheria nganja iria Akenya mangĩkorwo nacio na kuonania ũhoti wa gwĩkithia ithurano cia ũtheri na waragania. I have confidence in Chebukati. I know him. Ingawaji saa ingine hujui kama anacheka ama ama anakasirika. Unaona? But we want him to deliver. We want Chebukati and his team to deliver for once. I say for once, a credible election in this country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩcokereria Munene wa mbirarũ Major General Robert Kibochi nĩ ahumbirwo thũmbĩ nĩ University wa Kenyatta. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩ launch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni oro na kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo oro gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa 8. Atirere mwathii kũ? Kotoi kuria ma investor mothe morĩire nĩ Keno Marua Duo College kuria Dagma marugũrĩtie mũgũnda mwerũ. He niĩ ndiragetigwo. Tũtikore. Ona tũtinanina ndagĩka 10. Na tĩri nĩ ũrĩa mũtune. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden. Na gũkũ menye broti nĩ 50 by 100. Na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaa ici nĩ 295. Na no ũrĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. He na nĩkĩ gĩkĩ mũthee ũnyitĩte? Ndũtige tarehe ndĩmuonie. Haiya. Gũkũ tũtirĩ itherũ. Ici nĩ taitũ tanyita. Nĩ taitũ. Ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩkũ. Kumbe ĩtigĩtie o turanjiba. Reke ndĩhe thaa ici. Acha mahũrĩre thimũ. Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Mũrĩega aikari a Kiambu. Kiambu nĩ yũĩkaine mũno nĩ ũndũ andũ kwĩrutĩra wĩra wa biacara. Na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ nĩ tũrambĩrĩirie fund ĩtagwo Jiinue Fund ĩrĩa tũraruta wĩra na KCB ya aruti aitũ a biacara kũhota gũkomberwo mbeca na makerwo matikũruta title na matikũruta logbook mahote gũkorwo atĩ nĩ megũkũria biacara ciao. Koguo nĩkĩo ndĩramũthaitha mũkoimĩra mweri 9 mweri wa 8 mũnjikĩrie kura na maũndũ maya Ngai amũrathime. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Andũ a Nyandarua nĩ ndamũgeithia mũno. Ũyũ nĩ Gĩthiomi wa Mwangi ũrĩa mwathurire arĩ seneta wanyu. Nĩ ndĩmũrutĩire wĩra mũnene mũno kuma rĩrĩa mwathurire, ngaruta mbeca kuma 3.7 billion to 8.7 billion. Icagi iria ciatigirwo nĩ mũthũngũ gũtirĩ buroti itahĩithĩtie title deed. Andũ arĩa mahũrirwo hĩndĩ ya 2007 elections nĩtũmacarĩirie ũikaro kũrĩa Mũhu Farm, na nĩkĩo rĩngĩ ndĩramũhoya kura cianyu nĩguo thiĩ na mbere kũrekereria wĩra ũrĩa ũtigarĩte. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Mwangi Gĩthiomi, Paul Mwangi Gĩthiomi, ũtheri wa Nyandarua. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae kae hapa nini nini. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Ngamwihoya munyite mbaru tondu ndina maundu megie urimi, World Fund, maundu megie ugima wa mwiri, munyite mbaru na tigiti wa UDA. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on dudus. Ndĩrenda tũthure Methu atuĩke seneta witũ. Ũrĩa tũrenda atuĩke seneta witũ. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna kĩo, seneta wĩna megutha, seneta wĩna mayũ. Nĩkĩo niĩ John Mũhĩa wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhea kura yaku ya gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua. Ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kura ĩrĩa wanjikĩirie mũthenya wa nomination ĩrĩa yaheire ũhotani wa kĩama kĩa UDA. Na ngũrio na mweri 9 ũkangindĩra ndĩ ta seneta waku nĩgetha nduĩke wacimani wa kũrora ũtonga witũ, nĩgetha thiĩ seneti tũhĩtũkie mawatho marĩa megũteithia kaunti itũ, nĩkĩo ithuothe tuge kaba Methu. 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 Nyandarua County yothe tũrathura Senator Methu. John Mũhĩa wa Methu. Kaba Methu. We shall legalize weed. Professor George Wajackoyah wa kiama kia Roots. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure wa Ihiga wa Agano. Tunasema kazi ni nini? Na William Samoei Ruto wa UDA. Ndereti-inĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa president. Ndũgathiũre mũtambo. Wĩ president mwega nĩ ũkũhota gũikaria andũ ona mũndũ no akorwo ũkinyia kĩama kĩrĩa kĩ opposition ũkamwĩra tũrenda gwaka nĩ mabarabara tũrenda gwaka. Pesa, bahasa. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnene wa mbirarũ Major General Robert Kibochi nĩ ahumbĩtwo thũmbĩ thutha wake kũrĩkia mathomo ma gĩkĩro gĩa PhD na gũtuĩka mũnene wa mbirarũ wa mbere gũthoma nginya gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ. Kibochi auma ũmwe wa arutwo 5,000 arĩa mahumbirwo thũmbĩ nĩ University wa Kenyatta mathomo-inĩ ma kũiguithania thayũ na gũtuithania ndũgamano. Mwarĩ wa nyina mũkũrũ na President Uhuru Muigai wa Kenyatta Christina Platt nĩ ũmwe kana nĩ ũngĩ wa arutwo 67 arĩa mahumbirwo thũmbĩ ya PhD. That Kenyatta University, which is home to the highest number of students with disabilities among all universities in Kenya, recognize and honor her for this special service. As a council, we welcome and support the restructuring strategies that the university management has put in place since 2018. I hasten to add that these strategies are not meant to be punitive to anybody. Rather, they are meant to ensure efficiency while remaining focused on quality and cost effectiveness in delivery of the services that the university is expected to do. Mashabiki a radio ya Muciĩ FM ĩrĩa memerekagia na rũthiomi rwa gĩikamba nĩ matwarĩirwo mwago na ikeno mama na magĩa na mweke wa gũcanjamĩrwo nĩ amemerekia arĩa maiguaga mĩtambo-inĩ. Mũgithi wa ceceni ĩno wa kũhunjia thayũ ũtuĩkanĩirie matũra ma kaunti cia Machakos na Makueni. Aini me ngumo mena ya ikamba-inĩ nĩ manyitanĩire na amemerekia gũcanjamũra mashabiki na kũmoria maige thayũ hĩndĩ ya kambĩni cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Rũciũ mũgithi ũyũ wa Muciĩ FM ũgatuĩkania matũra ma Malili, Salama, Kasikeu, Sultan, Emali, Simba, Makindu, Kathonzweni, wote na Kola. Kwa leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu tumejumuika na Royal Media Services, sana sana Radio Citizen na Muciĩ FM kusafiri Ukambani kote kueleza mashabiki kudumisha amani. Tumefurahia sana kukutana na watangazaji wa Muciĩ FM, kina DJ Noma Noma, kina Ka.com wa Vinya. Furahi sana kuona watu wa Muciĩ FM. Tunapenda, tunataka siasa za amani, hatutaki fugu fugu mingi huku Emali. Na tũgĩcokereria Mũthaki Sadio Mane wa kuma Senegal nĩwe ũthurĩtwo ta mũthaki mwega makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is tosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. Three of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. We will get money for Kenyans back. David Mwaure wa Ihiga wa Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi? Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja Kenya Party. We have wealth in our country. Na Professor George Luchiri wa Jakoya wa The Roots Party. Thĩinĩ wa gĩtama gĩa kũingĩra State House nĩ ndereti ya kĩhĩtahĩtano gĩa president tarĩki 26 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ mĩtambo-inĩ yothe hakuhĩ nawe. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ citũ kũrĩa tũroragwo wega nĩ mũndũ wĩtagwo John Kata Wanjohi. Muthaki Sadio Mane wa Senegal ũrĩa ũthakagĩra timu ya Bayern Munich bũrũri-inĩ wa Jerumani nĩwe ũthurĩtwo ta mũthaki mwega makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Mane arahotire athaki ta Eduardo Mendy wa Senegal ũrĩa ũthakagĩra Chelsea na Mohamed Salah wa kuma Egypt na ũrĩa ũthakagĩra Liverpool. Nĩ rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Sadio Mane arahotana ngoga ya mũthaki njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na ĩrĩa ĩheanagwo o mwaka. Mane aratugirwo nĩ gũteithia timu ya Senegal kũhotana gĩkombe kĩa AFCON 2020 na akĩmĩteithia kwĩgatĩra tigiti wa World Cup ya mwaka ũyũ. Mwena wa atumia, Asisat Oshoala wa Nigeria na timu ya Barcelona no arahotire gũkũ coach wa Senegal Aliou Cisse akĩhotana ngoga ya coach mwega makĩria. Honor this evening. I will thank the president of the Senegalese Football Federation and Aliou Cisse, my coach, and without forgetting my colleagues at club level and also at the national team. I'd like to thank my family from Bambali and also in Dakar. I'm even emotional. I don't even have enough words to express myself. I would like to thank the Senegalese people. I actually dedicate this trophy to the youth of my country. Emmanuel Korir nĩ atongoretie aruna ake kwĩgatĩra tigiti wa finals ihenya-inĩ rĩa mita 800 mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Oregon, America. Mahenya-inĩ mangĩ, Noah Lyles wa USA na Shericka Jackson wa Jamaica nĩo marahotire thahabu ya mahenya ma mita 2000. Korir aregatĩire tigiti hamwe na Wycliffe Kinyamar wa na Emmanuel Wanyonyi na makaingĩra kĩharo-inĩ thaa 10:10 cia ũtukũ. Mary Moraa na mũrunawe Naomi Korir amakũingĩra kĩharo gĩkĩa kũmatha tigiti wa final ya ihenya rĩa mita 800 mwena wa airĩtu. Becomes the fastest living woman on earth, and at last, after so many bronze and silver medals, it is a glittering gold for Shericka Jackson. And they're away first time. There's a roar from the crowd. It's a great start from Lyles, but Bednarek's running well. On the inside, no move yet from Knighton. Lyles has got the edge here, and he's storming away. What a moment for Noah Lyles. He hates losing over 200 metres, and he's forgotten how to. 19.32. 19.32. He has smashed his personal best and produced one of the fastest times in history. Quite frankly, after 120 metres, it was never, never in doubt. He was tamed in Tokyo, but with the heart of an American lion, Lyles has roared. Na kũu nĩ iharo-inĩ na nĩ twakena mũno mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twanamba kũinũka, hena kairĩtu getagwo Sara Wanini Ikumbu. Tukere congratulations, nĩ kagĩire na thũmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ ya graduation. Na hena mũndũ ũgwĩtwo MC Mary Mark, nĩ anja nĩ maratwĩrorera mena mũtumia wake wĩtagwo Terry Mark na kana kao getagwo Feel Better kuma kũrĩa mwena wa Zimmerman. Kana karetwo Feel Better. Feel Better. Na nĩ wega nĩ gakĩ feel better, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Nĩ kwenda gũtambũra mũthuri ũmwe, mũthuri wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ mũthuri wĩtagwo Kinyua wa Thingira. Nĩ ũmũĩ? Hĩ, atĩrĩrĩ, nomenya niĩ kwĩraga nyumĩte kũrĩa ma legends maumĩte. Kũnyandarũa tondũ nĩkuo ũkiumĩte ini. Aca, Kinyua Thingira nĩ warĩ muru. Kũrĩa Bibirio nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo? Ĩĩ, nĩ Nĩkuo wa harĩa gwake. Bibilioni. Ah, mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno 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 makĩria, na arĩa matoĩ Kinyua wa Thingira nĩwe wainĩte rwĩmbo rwĩtagwo "We Kenya Kenya". Ah, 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 ah. Haya. Ĩ, no ngũina ona ndio mũhonoku oro ũguo. Nĩ mũrata wakwa mũno na nĩnjũĩ e mĩtambo-inĩ na oro hamwe no ngũtambũra mũtumia wĩtagwo Mary wa Ngeci, nake no mũini. Ũmũthĩ anga nyuma na roho wa gũtambũra aini mũno mũno makĩria. Nĩ ngatho. Na nĩ wega, aini aitũ nĩ andũ ega mũno. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ twĩthire? We, twĩthire karũgano, ona ndaiga karamu thĩ nyambe njigue ka ũmũthĩ. Aha, Kenya njui, tũrĩkĩrie hau kana tũthiĩ na mbere? Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. Okay. Tũthiĩ na mbere. Mũthuri na mũtumia rĩ me handũ ũguo, na nĩ mũthuri na mũtumia magĩikarĩte ũguo, makĩheagwo kanyamũ Ũguo nĩ andũ mamenyerete rĩngĩ nĩwonaga kwĩ bamĩrĩ ingĩ ũkona mũthuri agĩthiĩ handũ ũguo kũrora gũikarania na athuri arata ake nĩ mathiaga na mũtumia wake. Na nĩ couple ya mĩaka mĩingĩ mũno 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 makĩria tondũ mahikanĩtie rĩu mĩaka 50. Na nĩ gũkĩonania ti andũ makĩria rika rĩaku. Nĩ andũ makũrakũrĩte. Atĩrĩrĩ. Na rĩu rĩ, reke tũthiĩ na na mbere. thikũ ici ũcokete kũheana ng'ano ciaku ũkĩnjinũra. Aca, rĩu rĩ, makĩarangia ũguo makĩnena atĩrĩ, ĩ nyina ng'ania, nĩ ũkũririkana mĩaka 50 ngĩkũhikia ũrĩa wecucangaga hau, eh? Ndagũikĩria karatathi ũguo ũgatua atĩ wĩita ũkĩra wĩita acokie, to return to sender. Magĩteretanga, magĩteretanga, na harĩa maragĩria rĩ, nĩ handũ nĩ toguo wonaga irabu imwe nĩ ikoragwo na mwena wa na thĩinĩ na nĩ kũrĩ mwena wa na haha nja. Nĩ igua ũrĩa ũramenya ũrĩa ikoragwo Hello, ihana. hello, ndĩcionagĩra mbica-inĩ. Rĩu rĩ, magĩteretanga rĩ, makĩrena hihi ndio kwarĩ kwega mũno. Na nĩwe ona tũtiarĩ kũnene, no haha thutha, haha karũgiri-inĩ gaka kena haha ũguo, nĩho ndagũtiunagĩra. We wĩ mwena ũrĩa, na niĩ ndĩ mwena ũyũ. Mũtumia akauga, ĩ nĩma nĩguo, rĩu nĩ akũrũ. Rĩu rĩ, makĩarangia ũguo rĩ, he mũthigari wamaiguaga. Na mũthigari nake agĩgĩthikĩrĩria karũgano gaka, tondũ nĩ marataranĩria ũrĩa magĩkaga maũndũ mao hĩndĩ ĩyo. Makĩrana atĩrĩrĩ, ka tũtangĩka atĩrĩrĩ, tũcoke oro hau karũgiri-inĩ kau. O ũrĩa ndagwĩtire wĩ mwena ũrĩa, na nĩ ndĩ mwena ũyũ rĩ. Ngwĩte rĩngĩ. Ngwĩte, ũke, ngũhĩmbĩrie, ngũhũre hagi. Ũrĩ o mwena ũrĩkũ? Na tũgĩthiĩ na mbere o ũrĩa twathiangire ũguo tũgĩteretanga nginya tũgĩkinyanĩria nĩ twakĩhikania. Mũtumia akĩmwĩra, we, niĩ ndikwenda maũndũ mau. Mũtumia, mũthuri akĩmwĩra tũthiĩ tũgerie. Aya, na makiumania, magĩthiĩ. Rĩu karũgiri gatikĩrĩ gaka. Mũtumia akĩmenya ũrĩa, agĩthiũrũrũkĩra handũ mathiũrũrũkagĩra ũguo, agĩthiũrũrũka agĩũka mwena ũrĩa agĩikara. Marĩ o hau rĩ, mũthigari ũrĩa akĩmauma thutha. Kĩrĩa kuga atĩ, hĩ, no nyende kuona andũ aya akũrũ ĩ, mangĩthiĩ kwĩra nakĩ? Ona hagi icio no mahote. Rĩu rĩ, mũthuri akĩhuha kĩhũni ũrĩa akĩhuhĩte mĩaka 50 mĩhĩtũku. Kĩra madam, ũka. Mũndũ ũrĩa ũkũhuha kĩhũni biũ nĩ Nyambura wa Kabue. Hĩ, ũcio nĩ ũgwati. Nyambura wa Kabue angĩhuha kĩhũni wĩho, nĩ wora. Kũmenyera kũrĩithia. Rĩu rĩ, mũtumia agĩka o ũrĩa mangĩkĩarangagia. Rĩu rĩ, mũtumia agĩũka agĩkuhĩrĩria rũgiri-inĩ. Kĩmwĩra we ndũgĩũke. O ũrĩa meranire. Rĩu makĩhagana. No kũhagana kwao reke mainaine. Reke mainaine. Reke mainaine. Hey, reke mainaine. Relax, thiĩ kahora. Nĩũĩ nĩ kwĩririkania maũndũ marĩa mekaga hĩndĩ ĩyo. We, Makĩhũrwo. we, tũkire. Ĩtindĩ na rũgano nĩ rwaku. Aca nĩ rwaku. Thengia. Kana ũkĩmahe? Aca. Mahe. Marĩkĩrie. Kĩmenyi. Haiya. Rĩu rĩ, me hau rĩ, hĩ, mũthigari no kũmerorera akĩrigwo, Ngai, aya kaĩ mendanĩte atĩa? Reke mamakene. Ha, mũthigari no kũrigwo. Na rĩu no ehithĩte ndarenda makĩmuone. Rĩu thutha wa ndagĩka ta 5 rĩ, makĩgwa. Kĩmenya niĩ ndeto ciene ndikũingĩrĩra. Ke ndĩmerorere. Nyone ũrĩa magĩtwaranaga. Magĩikara, magĩikara, magĩikara ha. Ndagĩka ta 5 rĩ, mũthuri agĩũkĩra, mũtumia agĩũkĩra. Makĩhurahura wega agĩthiĩ. Mũthigari ũrĩa akĩona hihi, niĩ no nginya menye thiri ya andũ aya. Nĩkĩ kĩngĩkorwo hihi gĩtũmĩte makorwo na wendo mũnene ũguo? Nona nginya kũhagana kwao nĩ ta kĩũndũ yani kĩa meririkania maũndũ ma tene mũno. Agĩta mũthuri akĩmwĩra, mũthuri, mũthuri thai. Thaa icio ũguo. Nĩkĩ? Niĩ baba itũ ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, kaĩ wendo ũyũ wanyu ũhana atĩa? Atĩ nginya thutha wa mĩaka 50 mũkũhagana ũguo mũgakenanĩra ũguo nginya mũkagwa. Kĩmwĩra mĩaka 50 hĩndĩ ĩyo twacemanagia haha. Kaĩ rũgiri rũrũ rwakĩrĩ thitima? Rĩu matiekĩrire. Tũringĩtwo. Nokanyĩra mũthuri thai. Thai kĩtugari. Ona maitũ guokĩra hau to Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ahana hoiti gũkũ nĩ kũmagaria. Nĩ thitima. Na nĩ true story. Reke tũtirihĩre hau. Atĩ tũringĩtwo. We, ĩnyanũrĩte. Mũtũri na njĩra ciĩkwetagwo Stanley Kinyanjui, nĩ tũtagwo Njambi wa Njaũ. Cemanie mũthenya wa rũciũ, ngakorwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa mohoro ma Inooro mĩaraho. Niĩ tũgacemania nawe wona cihanda thaa 1 na thaa 3 mathaa ma hwaĩ-inĩ wa rũciũ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Mũroraria thayũ araikara ngĩrĩ maromũrangĩra. Niĩ njĩtagwo Ken Wakũraya, ngũririkanie we wĩ mũndũ wa bata.